Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Munene wa bũrũri William Samoei Arap Ruto nĩ mũmaku mũno. Na toye tu atongoria a bũrũri wa Kenya nĩ amaku nĩ mĩgomo ĩrĩa yuma gũkũ mwena wa Nairobi. Think about this. Mũndũ ũrĩa ũĩkaine na kũrehe mĩgomo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ Raila Amolo Odinga. Ririkana Raila Amolo Odinga thaa ici aretherwo gĩtĩ kĩa AU, African Union. Koguo ndangĩkorwo active mũno gũthi kwarĩrĩria ũhoro wa thirikari kana gwĩtia mĩgomo tondũ nake ena interest ya gĩtĩ kĩu. Na aretheragĩrwo gĩtĩ kĩu nĩ kĩmũtĩ. Andũ marona atĩrĩrĩ, aretherwo gĩtĩ kĩu igetha ndakarehe mĩgomo. Here comes finance bill 2024. To Raila nĩ aretherwo kũrĩa gĩtĩ, maybe mageciria atĩrĩrĩ, andũ megũkira oro ũguo gũtirĩ action ĩkuoywo. Then all of a sudden makona andũ o enyewe maumĩte street-inĩ makiugaga no to finance bill 2024. Ũhoro ũcio nĩ ũmamakĩtie mũno. Ĩretwo GNZ generation. Andũ aingĩ mauma kũrĩa street-inĩ nĩ andũ aya nini arĩa maravote. Na nĩkĩ andũ mena ũru mũingĩ ũguo? Namba ĩmwe, mararĩhio taxes nyingĩ, taxes ingĩ cikongererwo, na mostly this generation gũtirĩ na mawĩra. The government has not created employment. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe. Afu taxes ikongererwo na mĩena ĩrĩa mĩnini yethera. Ũndũ ũngĩ andũ maroragia, taxes already nĩ nyongerere. Tondũ ngĩthiĩ ũrore maũndũ ma pay, ũthire maũndũ ma NSSF, indo nyingĩ nĩ nyongerere, taxes nĩ nyongerere kũmwe na kũmwe. So far mĩaka ĩyo ĩrĩ, nĩ project ĩrĩkũ ĩkĩtwo nene andũ mangĩona? Henayo, tũmĩrore video ĩno, andũ manyitĩtwo mesero na no rwĩmbo mekũinaga. Tũmĩrorei, I'll be back. Rĩu acio nĩ andũ manyitĩtwo matwarĩtwo cell. Na nĩ generation ĩno nini. Nĩkĩ nĩ kũrakara nĩ ũndũ wa taxes ici. Now here comes harĩa atongoria maramaka. Atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtongoririe andũ aya gũthiĩ demonstrations, nĩo metongoririe. Now kano gakundi kanini na mũthenya wa mbere. What if twende na mbere kũmahinyĩrĩria? What will they do? What if twende na mbere kũhihinya kũmahinyĩrĩria na kũtax more? What will they do? Na gũtirĩ mũndũ matongoretie, gũtirĩ mũndũ merĩte maumĩre, no merĩte maumĩre. No nginya thirikari ĩmakire. And what they should know, ĩno generation ita generation ya tene. Generation ĩno ĩho thaa ici na andũ aya tũravoti ithuĩ youth ya twĩkuo, andũ mena mĩaka kuma 40 tuge kuma 50 gũikũrũka, almost everybody nĩ athomu rĩu. So gũtirĩ ũndũ ũngĩũka atĩ kũhenia andũ.
Nimrogo no, but what have you done? Nimwatwiririe no. Have you promise ya mwatwiririe nimushigetie? Kano promise tu. Eno ne generation ni joge. Andu ni mathiete cukuru. Ni mugaterere indo muongere bei. Ta mugate. Ko marehi kweko ne gutuma kina ki, padi na kina ki. Marehi maya. Ayuthi aya ai mationete mawira. Tondu Kenya gutina mawira. In fact, kabune tu na imwe ne gwikate ni kuiga cia iga ko andu ni gutuma matumo gicagi. Kama tumo goko street ine. Na tax na kugero cirogero indo ine. Then how will people survive? Na ikio andu rona mena urumwe joguo. Mugomo wa kipekee. Mugomo utetete no mwana cio no mwe. Andu makeyumiria o enyewe thini wa street. Iyo agirwo ko alarming. Na thirikari ni magirwo mete ka mushamanio marore tondu mwaka wa 2027 andu mathuranaga. It won't be the same. It won't be the same. Na MPs ni mararo muno. Endei kuhetukia nyamu ici murahetukia mukihuraga ithuri 2027 aya andu mapema gicagi mapema gitiki ndu kona watu wanaona andu maakiona ona thirikari andu magakoma makiruga maite iria cihara iguru andu maakiona ona ngikanoka kwira andu atia kana atia already thaa ici ni muhutĩtie ngoro ciao ni mahutĩtie na already promise iria mwamĩkire gutie promise ati fulfilled andu mangiona na miaka igana irorete itatu na miaka itatu irorete thirikari ni tona uria kwina njetukano nene ni haro kwa especially Mount Kenya ni haro wira ni kuruteka kwina haro eno wira uruteke atia uruteke ku. So will you be able to deliver? Nothing. You cannot be able to deliver while the government enajetukano. You cannot be able to deliver at all. Ogo deliver atia no deliver ki na thirikari guteiguithanio deputy mwena wake ungi mwena wake. It's alarming. Na generation ina yekuo ti generation ingeu ino ni generation itena guoya mona ma mastitine na manyitwo mathi na saiki. Ino ni generation njugi ti generation dingo yani ingeu. So whatever you promise the people, deliver it. Whatever you told the people will do it. But if not do it, then urahe maundu mangi mahinyeria jeshi ne kumera. Nona jeshi urahe na saiki thaishi. Jeshi na saiki juru muno. Because already ni atihiagie. Ugathoma wira gutiri. Wira gutari ukaigwa ningi mugate no wongererwo tax. Kindu kiria kinini ungiona. Ukota kuri atia. Kindu kiria kinini transactions. Shigogererwo bia. Then how will we be able to survive? Ido tapadi. Ina gutiri merimu ingi ukaigwa ni kuongererwo tax ukariguo how? Gutina free education ni eheririo mathomo ma university tha ici. Only the rich can take their kids to university. Tondu ni kiembeca iria ciretio kuria titatene ni cieheririo. Kure mona nitia onagira advantage guothe ni kweheretio irio cia cukuru cikieherio. Mutiageti andu na ikio andu maromira uguo street ini matekumaka because they are given up with life. They have given up. And that's why unaona andu ingi pia marenda kumaja wa Kenya mathima kaute maira na kuja because here kumewaka moto, mambo ni noma. It's time thirikari maikare thi meshirie na meshirie horo wa Wanjiku na mundu uria wina kura. Guku ni kwa Iku Podcast. Mwana manyi mariko inyue murona atia. Thank you. God bless you.